Mwana to kũrera. Negwĩkĩrwo magongona maya nũ? Nĩ ithe. Ithe. Onehu nĩkĩo Ĩ rĩu nake ũrĩa ũtarĩ ithe, mũmũciari kana mũthuri hihi ũhikĩtie nyina rĩ, One. ũrĩa ũtarĩ na ithe rĩ, egwĩka atĩa? Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mwana ũtarĩ ithe. Tondũ maithe nĩ matatũ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩguo. Una rwara njara ya mbere. Ithe mũgũciari. Atangĩkorwo ho rĩ, nyina aume kĩhiko kĩu na ndakũracĩirio rĩ, athi kĩhiko kĩngĩ rĩ, nĩ harĩ nginyo cia gũtuithania kĩa mbere nginya gĩa kerĩ, tondũ mwana onagio ithe nĩ nyina. Koguo kĩhiko gĩkĩ gĩa kerĩ rĩ, mũthuri ũcio rĩ, arĩkia kũracĩria maitũguo rĩ, nĩetaga nyũmba yao. Koguo he nĩ agwĩka magongona merĩ, rĩmwe nĩ rĩa nduithanio na rĩmwe nĩ rĩa njiarano, nĩgetha akũhe ũithe, akũhe mbarĩ na akũhe mũhĩrĩga. Koguo tondũ niĩ ndire njaũ.